Busana riu twathondeka bridge yo kana daraca yo ya Ndunyu reke gukuona gwa Twitter hena daraca ingĩ ndĩrenda kũhingũra ta rĩu he mũndũ ũrakũria atĩrĩrĩ Mwangi etagwo Patrick Ngonjiri aroria atĩrĩrĩ anjĩra ta njũrĩria Mwangi atĩrĩrĩ under which legal framework kana no watho ũrĩkũ Building Bridges Initiative ĩrahũthĩra kũruta wĩra na kerĩ marahũthĩra watho ũrĩkũ kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ kũruta wĩra ũyũ wa Building Bridges nake mũndũ gwĩtwo Thank God Njoguna araiga atĩrĩrĩ hatirĩ kĩndũ ta Building Bridges ici nĩ siasa, you know, it's a political move of convenience nake Joe Modia wa Rũrĩrĩ araiga atĩrĩ kũringana na niĩ rĩ kũringana na we Building Bridges ĩyo ya kina Mwangi rĩ nĩ gĩthiũrũrĩ maratũcorithia nĩ moyo ũrĩa mareka reke twanjĩrĩria hau tũkĩte ũũ ciũria icio igĩrĩ Building Bridges nĩ yabomirwo tarĩ task force nĩ president Kĩgazetwo na task force icio na ciambirie gũtuĩka popular mũno hingo ya reign ya Kibaki na nĩ ciahũthagĩrwo na hingo ĩyo ciahũthagĩrwo mũno nĩ ma minister na they are nothing new thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri na executive branch ya thirikari nĩ ĩrĩ kĩrĩa right ĩyo ya gũkoragwo no wĩke executive orders na president also nake nĩ arĩ right ĩyo koguo thĩinĩ wa office ya president no a create task force ya kũrora ũndũ arenda ĩno ti ya mbere nekĩrire ya kahũa anekere ge ya parastato nekĩrire ya mĩra ngũcirie ĩno no ũkorwo nĩ ya kana ya gatano na nĩ ũndũ ũkoretwo thĩinĩ wa ũtongoria wa Kenya nĩ ũndũ watuĩkire normal na accepted tigĩthiũrũrĩ mũracorithia andũ kũringana na ũguo Modia wa Rũirĩ ũraoria ũngĩrora mathĩna biũ marĩa twĩna mũrĩ ndũngiuga nĩ gĩthiũrũrĩ kĩho tondũ gĩthiũrũrĩ nĩ thayũ ũrĩa ũrokire ndũngiuga atĩ hatinagĩũka thayũ mũndũ ũrauga atĩ mwageithanirie na gũtirĩ ũndũ wokire thayũ ũcio tũrakĩwonire na wĩkuo na no ũrathiĩ na mbere wĩiguano ũrĩa wĩho nĩ tũrawona na no ũrathiĩ na mbere kũndũ tuge atĩrĩrĩ ona maũndũ macio mangĩ matigaire rĩ noguo gũgũthiĩ na mbere na noguo naguo kĩhonia kĩa mathĩna macio gũkuoneka wakiri ndereti ĩno ya Building Bridges ĩyo ĩgĩthiaga na mbere rĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ side by side kana ha kwa haha na ndereti ĩgiĩ maũndũ ma referendum na nĩ ũmĩiguĩte ũkerĩkana atĩrĩrĩ Building Bridges ĩno ya kina Mwangi rĩ yathondekirwo ĩta shield kana tũngĩmĩta andũ ĩkĩra precursor kana nĩ gũtũcamithia referendum ndio kana meciria mau marĩ ho meciria nĩ gũmabana no kĩndũ kĩrĩa kĩramakinia atĩ niĩ ndĩraigua Building Bridges ĩrĩa expend public resources ati ithuĩ nĩ tũrarĩba Building Bridges so tarĩguo ũraigua mũndũ ũcio akĩũria atĩrĩrĩ which legal framework ya create nyamũ ĩno na ndio rimwe cimo icio ndamũria atĩrĩrĩ andũ aya budget yao rĩ ũkĩthondeka budget ya 2018 2019 nĩ ũramathondekere mbeca ciao cia kũruta wĩra ndenabota kũnjokeria kĩũria kĩu nĩ agũtũcokeria no ndaigua kiuga atĩ executive orders bũrũri ũyũ twathondekire gatiba tũkiuga atĩrĩrĩ tũrĩkaga maũndũ maitũ kũringana na mũtaratara wa gĩgatiba na gũtirĩ mũndũ wĩtũkĩte watho wa gĩgatiba not the president not the prime minister nobody is above the law thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kuma twathondeka gatiba gaka kerũ ndacoka ndaigua atĩrĩrĩ atĩ Building Bridges nĩ yagwĩciria mathĩna marĩa mambĩrĩirie 1966 gatagatĩ ka the late Jaramogi Oginga Odinga na hayati Mzee Jomo Kenyatta ni njarĩtwo in the 80s kana njarĩtwo in the 90s ona ciana iria iraciario in 2000 and the new century atĩ nĩ ciatwarwa 50 years back kugeria gwĩciria gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Jaramogi na Mzee Jomo Kenyatta makora matekuiguana na tondũ mataiguanaga rĩu no nginya taxi ciakwa no nginya ndĩciĩbũthĩre gwĩciria ũrĩa Jaramogi na Mzee Jomo Kenyatta mangĩiguana you know na nikio ndĩreciria nĩ marahold this country hostage na idea no ya Building Bridges and to me nĩ kĩndũ gĩtagwo political expediency na nikio culminate into a referendum tondũ ũkiuga nĩ marauga atĩrĩrĩ nĩ mararete kĩndũ gĩtagwo inclusivity no inclusivity no it is a political inclusivity na political inclusivity thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndũngĩbota kũmĩ achieve ũtekũ affect structure na architecture ya gatiba gaitũ na ũrĩa tũgathondekete aikorwo nĩ tũkũgĩa na inclusive political inclusivity no nginya to expand either executive kana to expand legislature itũ and you cannot do that without a referendum ngenda kuga atĩrĩrĩ Building Bridges ithondeketwe for political purposes tondu ndio Mwangi ndamuria atĩrĩrĩ tuma bara reception we tondu ndona ũgĩthi Kirinyaga kauma Kirinyaga ũgacoka ũkathi Moiben kana kauma Kirinyaga ũkathi kũndũ gwĩtagwo Kikuyu kana kauma Kikuyu ũkathi kũndũ gwĩtagwo negũka
views aikora ni kunyitanithia urenda kunyitanithia andu ri for instance oka Kirinyaga ni mundu wa Kirinyaga ni arabota kunyitana na mundu wa kundu gitoga Homabay mamenye kira gitumaga marwe anjira atiriri marongania macoke mathii mandike report mamenye how they are going to recommend ore mundu wa Kirinyaga angicenjia perception cia siasa na ore mundu wa rejo mwethirikari ucio mwana we reconciliation ino igwikika atia na tribalism ino igwikika atia aikora views cia kurora cia Kirinyaga mundu wa Kirinyaga ndaratungana na mundu wa Homabay mori kira marwanagia very good reke Mwangi acokie okay one nyambe no angiri wana ku reke Mwangi acokie are you doubting are you doubting mathina maria ndugire ati mathina maria mari thiine wa Kenya hingo ya Jomo na Jaramogi ri no mo maracokire gukorwo na ni kuretwo turetagirwa njiro ndukireke njarie no mo maracokire gukorana na Uhuru na Raila koguo kirarorwo ri ti uria o enyewe as kiria kibinafsi mahitanirie ona mari mena yeri mahitanagiria maundu mari ho ni kwahitanagiria uhoro wa igo ni kwari na kiria na ndi kwari na ithaka uhoro cio uri okuo ni kwari na tribalism uhoro cio uri okuo iyo ni hingo ria devolution na ni hingo yari ho ekieherio itoko ni kwari na majimbo twacokire kumarehe ringi o maundu ndikuga bururi uyu guti kundu urathie aikoro no tuthie miaka 50 tugacoka kurwanira maundu o macio ri gwetuika miaka 50 actually guti kindu turekire twambirie kurwira o maundu maria marwagirwo 50 years ago hau niho ndarehe acio ndauga acio nio mari hona nio marwagira maundu macio ciana cia oirokire kurwira o maundu macio kuo ni kuonania bururi uyu kindi wa miaka 50 gutiri kundu uthiete na kiuria kiu wakiria roria ri na hii ni kiuria kimeciria ni mandu aingi muno kiuria kia riri agikorwo ni inclusivity no mwaka ikorwo iri political inclusivity na no mwaka ikorwo na ku-involve maundu ma guthondeka ite nigetha andu matuike accommodated ati wona ndego aikarira giti andu mwena wake me included no ndego ndangiruta wira witu ario waha auge ati ru ni aikarire thi na ni atwire uria tukuga na uria ona ni enda gutu uria tukuruta wira ngatukure andu akirinyaga ngana andu akiri muraruta riu ucio ti wira waku ruo cio tutigire nikio turagirwo ya kuruta wira witu urio studio Mwangi reke nyambe nguteithie Mwangi we guku ndukarakario ni ndego mukuyo ugu hana tondu we hingo ciothe ni arora maundu from a very narrow perspective nikio urona egugucokia utindaga gucokera na kugeria guthukia gugucokia ati Jaramogi Kenyatta ati taxes ciake irahuthirwo ni undu wa andu eri tondu ekwenda kuona na gukua maundu na njira nene na nditandi tukuri uguo na ndimuragia kaingi na ariko no athome kiwakiri uria wathomire atuike wakiri wa ma nigetha wa mbere amenye atiriri ungithoma watho ngikorwo wakiri wa biuri umenye gwike katiba-ini article 223 ya katiba ndenda uthomithia watho ankondo athomire wega thukuru katiba article 223 ri ya bururi uyu ni itikiritie principal secretary uria in charge ya national treasury ahuthire mbeca up to 10% acoke oke bunge gucaria approval koguo task force 10 ya building bridges kana teria turai na ya kahua na no ngwire no ya kahua president ya me appointed ndare na mbeca ministry kithiki micariria mbeca magecoka magioka gwicaria kindu gitagwo post facto approval thiini wa bunge na urikane building bridges yasainirwo mweri 9 March by that time ri uhoro wa budget policy statement no arikite February ceilings cia ministry zikahingo gukinyia wabici wa president na ahingirwo ceiling yayo haria ngikinyia koguo haria megucaririo mbeca no irecoka ciuke ciiko post facto approval no ria Mwangi ukwirite ni ma at executive orders cire ku ihuthagirwo guthondeka task force ta icio no uhoro uria wakiria roria wa inclusivity ri naguo tutiagire gukua na njira njira huthu gurageria kuhuthia ati ni to expand executive haria iguru na nie ne njugite haha na no ngucokera unginjira ati ugwika referendum ya guka ku expand executive uiganirie nie na Mwangi na Gacuri na wakiri no ri ungi ite haria iguru icio itire hingo ireteithia mukenya kuria inclusivity ria ireteithia mukenya ri ni inclusivity ria ti ya political positioning haria iguru ni mukenya aiguage ati thirikari yothe iria yathurwo ri ariho iho kundumikira kana ni ndiramithurire
kandira methura iyo niyo inclusivity ria yama ati umuthi heana ngerekano na andu aria mari afuasi a mundu gwitwo Raila Odinga ri ati umuthi uyu wathie Homa Bay ukore bara ni irakwo uthi ukore TTI uria irakwo Gikuyu noguo irakwo Bondo ukore uria kurakwo Mombatha noguo kurakwo Gatundu iyo niyo inclusivity ati mundu wothe wi Kenya ri ni areigua na neho wakirie kugite ati nginya wite gukorwo ni uraigua wi Kenya no ti kugaga ati wigua wi Kenya tondu ni inywe mwe thirikari-ini kana kabira yanyu ni yaratongoria mundu wothe Kenya aiguaga you are part of Kenya. That is what is true inclusivity. No inclusivity ya guka gutwire ya githweri giki kia gya gwicariria ite iyo ni inclusivity yanyu ya kwenda kuhonia nda cianyu na ndimwira kaingi mwena mundu gwitwo gitonga tuthiri hingo tukaiganira nda cianyu ena kaundu twagire gukora tukimenya towards 2017 elections andu aya metheini wa TNA na thirikari mathiga makiraga andu aria mamurengo ria ungi atiriri kama nyinyi mutaingia kwa serikali hamutapata maendeleo kama mutaingia kwa serikali hamutapata maendeleo inyo ni mukoretwo mukiuga ona mundu gwitwo Honorable Duale no you can quote him akoretwo akiuga ugu nake thia agikaga initiative ta icio ngauka gatiriri kugena maendeleo thiini wa bururi wa Kenya is not a favor atondu with thirikari-ini. It's not a favor that government is doing us. The favor to rekoni thirikari. It's the right of Kenyans gwikira maendeleo in uniformity whether within wa thirikari kana within wa thirikari. Aidha ndo amegreta in wa thirikari na kindu gitagwa building bridges initiative. Kwao kwagiro rukorwo gya kwa thirikari barabara na matarasa ore gwaku Kikuyu kurekwa tondu everybody is paying taxes either no support thirikari kana no support thirikari kogo taxes ito itega rukorwo ikiexpendwa atondu within wa mwena wa thirikari kana within wa mwena wa thirikari iyo ni policy ria ya mundu etagwa kanuna ni yathirire na mundu tucokereire wa kiama ya kanuna ndio ni arahire tondu arire mundu ndaroragwo na mehia make mundu aroro kuma honoka na mundu mugono kinyaga atirire ndari mwehiona aikonde kurari merio teo ri ni thire ona muhono aikonde kurari na meundu ta macio ni mathire kwa tu karu ndi tukuruta wira njira njeru page zero tikitoka hingo ciothe ndi tuhingurire page njeru no turacoka ngi kurora anga niwe hagia ndweka tabotige aikonde tuguthie na mbere tacokeria mundu gwitwo Ndegwa Njiru atiriri wa mbere ni ho turenda kuma riu ati nginya mirura ria itanagwo ni ta hingo ya tene hingo ya irua ni gwetanagwo mirura no irua ria thira ri mugacoka mugaikarania gicagi oro kiu ati ona gicagi gigwitwo Kenya ri maria merirwo hingo ya campaign ri mirura mwetanire ri ni mwacoka muga macio bygones be bygones githe ndonire Raila ona ni arerire na iguru nginya bygones be bygones na kesi ireheri igoti-ri na ciroreheri igoti atiriri wakiri koguo ni twiciria atiriri uria turi twaraga bururi witu na mbere no ti gutura tucokaga na thutha no na sustainability ya nyamu ino itagwa building bridges the sustainability ya ni na outcome ya ri igatwara kuneka absorberwa kuna gutina ni kweheria suspicion ni urambiria kweheria suspicion iga absorberwa ku there is no legal framework na nikio kiuria kirokanira na kiuria ndona andu makiuria aingi guku gwa Twitter atiriri ati maigua building bridges ya gwetwo ri maigua referendum tikio kana muri na brief ya muthemba ucio ona building bridges tuti twaria uhoro wa referendum na tuti twa mention uhoro wa referendum mwena ateti na ateti mena haki yao kwari uhoro na tikuga ati tondu kuri building bridges gutire wira ungi ukaruteka gutire siasa ingi gathie na mbere andu a siasa no makamathie na mbere na siasa ciao no makamathie na mbere na kwari uhoro wa 2022 na kwari uhoro wa referendum kindu giothe mundu arenda kwaria politically ni akwaria ithuĩ twina wira witu na guti handu rokira koguo uhoro ucio no tukinyire kuma andu na watukinyira ni riu ni tukuria ciuria icio tugi atiri hari maundu kumania noguo twiritwo mangi need twike nyambo ta referendum riu hau ni ho tukarwa tugi atiri gwiciria maundu maria mothe Kenyans mareka ri no moneke utagwika uguo kana no moneke na gwika uguo deda na njira ya direct ucokie kiuria giki hari handu building bridges initiative irokanira na kuga ati ni mehaririria ma referendum tutioyo na kana ni kunindika tutioyo kana uhoro ucio ni uguka ni iko turambire ru twina county ya gatatu turathie ya kana muti handu tugite ati kuri mundu ukite atwira kuri maundu andu marauga ati kuri handu turathire mundu arauga ati riri ati uhoro wa kundira na gender ni tunyihie parliamentary seats na every kiria constituency ithurage andu eri
kozire ikoro cienene no igathura muthuri na gathura mutumia na kauga turithiaga mbuke twi half marauga tuku reduce number of MPs to reduce number of constituencies na tudire na gender balance tungioka gutukia horo cio ni horo mwega muno ri ni horo cio no makothi referendum very good koguo tokuga ati horo ukiari horo wa referendum uirekeire kiundu kimwe na niguo mwechi mwarauga tutigeci ati ru to uguo ni kuga ati ingo ciothe no horo wa kugayana kuri maundu mangi korwo magiteithia mwananchi ona o mangi ni gacuri ta mere atiriri nyongere hau Mwangi ona tugithiaga matemo-ini ma mohoro ngone horenda gututhiete ni ndona ni hotengerete ati uguo Mwangi arauga ri nginya uhoro wa referendum ri ti uhoro tungitengeria uria wakirie ciragia ungitengerio taririkana tugigoka referendum ya 2010 twathiete miaka igana tuciragira maundu maria marabatara very good haya reke riu twambe tuthie Karo anyina wa Mbeci aranjira tungiaga guikiriria haha uguo Alice Wahome twahota kumwagira kanya na tondrona ari guku no mwaka tuhutie maundu mau ma agenda tondu kiumia giki ni maundu ma bata muno twambe tuikirie hanini